Mogarũrũku marĩa matabanĩtio nĩ President William Ruto thirikari-inĩ yake manĩrĩirwo kũgerera ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũnene wa aruti wĩra mũingĩ Felix Kosgei. Rũhonge rwa KICC na KEMSA rũkĩonekana kũrongorerio hamwe na arĩa mamũrĩtwo nĩ Irũngũ Nyakera akĩrutwo gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa KEMSA na gũtuo mũikarĩri gĩtĩ wa KICC, nake ũrĩa warĩ gavana wa Narok Samuel Ole Tunai akĩoya gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa KEMSA, gũkũ nake ũrĩa warĩ minister wa mĩgũnda thirikari-inĩ ya President Uhuru Kenyatta Farida Karonei agĩtuo mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya ciũthi cia Kamare. No njĩra ya kwenda kũgereria kũbalance inegene rĩa kisiasa, so appointments icio hatirĩ value irongereire ona hanini. Muthenya wa ira President nĩ aranĩrĩire mogarũrũku mangĩ na hamwe na arĩa maraheirwo kanya ga gũcoka thirikari-inĩ thutha wa gũbunjwo kwa ndudu ya minister nĩ Moses Kuria ũrĩa ũratuirwo mũtari wa President maũndũ-inĩ ma kĩwonjoria. Eliud Owalo arĩwe ũgũtuĩka mũnini wa mũnene wa aruti wĩra mũingĩ na Dennis Itumbi agĩtuo mũnene wa tabarĩra cia mwanya thingira-inĩ wa iregi. Wamũrani ũyũ ũgĩũka thikũ nini kuma mũnini wa President Rigathi Gachagua aheana dalili atĩ Kuria nĩ angĩracokire thirikari-inĩ. Hata kama wengine wetu hatuko katika baraza la mawaziri, mimi najua ulikuwa na options mbili: ukuwe na taifa ama ukuwe na serikali. Jabeo ito nĩrarĩ na kĩeha na nĩrarigĩtwo kana no ĩkuona handũ kana ndĩkuona. Nyakera arabatie gũtungata ihinda rĩa mĩaka 3 bodi-inĩ ya KEMSA, no athamio gĩturwa-inĩ kĩu thutha wa ihinda rĩa mwaka ũmwe, na gũthamio gwake nĩ kũrehete kĩũria kĩa nĩkĩ thirikari ya Ruto ĩrĩ na ũhũthũ wa gũcenjia ũrũgamĩrĩri wa honge itiganĩte, kuona KEMSA ĩrakoretwo ĩgũmĩirwo nĩ mathĩna marĩa macũngĩrĩirie mwaka mũthiru bodi yothe gũbutwo wĩra ũndũ ũmwe na mwandĩki mũkaru wa ũgima wa mwĩrĩ Dr. Josephine Mburu oro hamwe na mũrũgamĩrĩri mũnene wa KEMSA Terry Ramadhani nĩ ũndũ wa ngukumio ya ciringi bilioni 4. Ruto agenda yake yo nyene ni one man agenda, ndĩrĩ yatuĩka ya kwereweka nĩ arĩa araruta wĩra nao, na nĩkĩo mũndũ athiĩ harĩa rĩ no aikarire adirectwo. The moment wathondeka thirikari ĩtuĩka one man show, uguo nĩguo gũthiaga, ti gũtirĩ mũndũ wĩna freedom yake ya gũperform. Gũcokio gwa Karonei, Kuria na Owalo kũrerĩkana atĩ kumanĩte na nyota ya President kwenda kũrehe andũ arĩa marĩ na ũmenyo wa gũtungata thirikari-inĩ thutha wa thirikari yake gũkorwo ĩgĩtindĩkwo ĩkinyanĩrie ciĩranĩro ciayo. Na sasa mimi naona tuko na nafasi ya kipekee, nafasi ya kihistoria. Hata ile maneno sugu imetusumbua miaka mingi tutaweza kuitatua. Waturehera rejects andũ arĩa ũrenda gũkenia na matige kũhũra inegene. In fact ikahana ta tiriri ta witigirite Kuria muno ri angĩikara nja ri inegene nĩ rĩkũingĩha, na ndũngĩgĩtongoria bũrũri ũgĩtigagira andũ kũnegena. Andũ no nginya marĩ negena. Njamba ĩyo nĩ njamba ya rũrĩrĩ, no yaragia kamũgambo gekũiguĩka nekonania direction negatetera rũrĩrĩ. Na kuoko kwamũrwo kwa Owalo na Kuria kuonekanĩte ta President arathio na mbere na gũcokia guoko kũrĩ arata ake a kĩũteti, ona gũtuĩka gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ kĩũria gĩa kĩrĩa kĩngĩtũma President afute atongoria ya erĩ kuma ndudu-inĩ yake na gũcoka kũmahe wĩra ũngĩ no kĩreyumĩria. So nĩ etikire gũikara thĩ ecokanĩrĩrie, atige kũrora ũhoro wa royalty na atige kũrora na andũ arĩa maugaga yesa, tondũ bũrũri tu wa mũndũ ũmwe, twĩna andũ aingĩ mũno mena very successful career. Ũngĩtũne na andũ tested tũngĩona nĩma appointment yaku rĩ ĩna outlook ya bũrũri na at the same time rĩ ĩna track record ya andũ mana perform, na noguo onake egũ perform. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.